Ikuo cia andũ erĩ ica-inĩ ikuhĩ itũũra-inĩ rĩa Opapo gĩcigo-inĩ kĩa Rongo kaunti-inĩ ya Migori arĩa kũrerĩkana marĩ kanitha wa mathomo Mogomu nĩguo warahũrĩte hahũ ya gwĩcokera kwa magana ma ikuũ ta iria cia Shakahola. Minister wa ũgitĩri wa thĩinĩ Kipchumba Murkomen rĩu agĩkuithia mũrigo macibũ na anini ao wa kũrũmanĩrĩra na marĩa marahanĩka matũũra-inĩ. Ona madhara ambayo tumepata kutoka huko Shakahola, ona madhara ambayo tumepata huko Rongo, ingawa tumedhibiti haraka. Na hiyo shida sio eti inaishia hapo. Ni kwa sababu hizi dini na itikadi ambazo zinaendeshwa na watu duni wanahadaa wananchi ambao nia yao kweli ni kwamba wanataka kufuata dini kamili, wanatafuta shida, wanapambana na shida za maisha. Lakini sasa wanajipata katika walimu wabaya. We must hold our chiefs and assistant chiefs accountable in everything that happens in your locality. Akĩaria na andĩki a mohoro, Murkomen augĩte no hinya macibũ mage kũmenya marĩa marahanĩka matũũra-inĩ mao, na koguo nĩo mabatie gũkorwo na wĩigĩrĩrĩki ũrĩa mũnene harĩ kũhĩtana na ndini irathomithia mathomo Mogomu. There should be no chief or assistant chief who will have an issue happening in his village and he doesn't know. He must be aware, or she must be aware of what's happening in their surrounding, and we want to make sure that these issues are going to be sorted at the local level. Ikinya rĩa President William Ruto rĩa kwamũra kamĩtĩ ya mwanya ya gũthondeka mĩtaratara ya kũnyabara ikundi cia ndini mwaka-inĩ wa 2023 nĩ ũndũ warurumũrire mawoni ngũrani. Murkomen rĩu akiuga mendekithia ma kamĩtĩ ĩno nĩ merĩgĩrĩirwo gũtemanio cikaro-inĩ cia mbunge kahinda-inĩ gatarĩ kũraya. Napenda kusema ya kwamba tutafuata hizo maagizo ya chombo kazi hiyo, lakini pia sisi tutahakikisha ya kwamba our security team wakuwe alert kwa kila mahali kusikiza na dismantle hii areas ambayo watu wanafanya maombi ambayo si maombi ya kamili lakini maombi bandia. Ona gũkĩrĩ ũguo, Murkomen nĩahinyĩrĩirie mũingĩ kũnyitanĩra na maabitha a borithi harĩ kũmakunyĩra rĩrĩa mamenya ciĩko ta ici nĩ irathiĩ na mbere matũũra-inĩ. Ngĩribotera Kameme TV, rĩtwa rĩakwa nĩ Mũmbi wa Chege.